Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Danieli kenda kamwari ka inya b nginya ga 10. Mwathani Ngai, we wi munene na wa gwitigirwo, we ni uigaga kirikaniro na ugaturia wendo murumu na aria makwendete na mahingagia maathani maku. Nitwihitie na tukahitia, nitwaganite na tukaregenyuka, nituhutatĩire maathani na matua maku, nitwagite guthikiriria anabii ndungata ciaku aria maririe na ritwa riaku makiariria athamaki aitu, anene aitu, maithe maitu, ona ruriri rwitu ruothe. We Mwathani uri muthingu, na ithui no giconoko twirehithiirie ta uria kuhana umuthi na aturi a Juda, a Jerusalemu na a Israeli othe aria mari gukuhi na aria mari kuraihu, ona aria mari mabururi-ini mothe kuria wa matwarithirie. Giconoko gitukorereire tondu nitwagire gutuika ehokeku hari we. Ithui athamaki aitu, athani aitu, ona maithe maitu nitwikite maundu ma giconoko tondu nitwikwihitie. We Mwathani, Mwathani Ngai witu, ni utuiguagira tha na ugatuohera, ona gutuika nitwakuremeire na nitwagire gugwathikira. Mwathani Ngai witu, tutigana kurumirira mawatho maku maria watuheire na njira ya anabii ndungata ciaku. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Icokia: ndatuherithagia ta uria twagiriire ni kuherithio, ndatuherithagia ta uria twagiriire ni kuherithio. Ndugatuherithie ni undu wa mehia ma maithe maitu, hiuha gutuiguira tha tondu nitutete mwihoko wothe. Icokia: ndatuherithagia ta uria twagiriire ni kuherithio. Tuteithie Ngai na utuhonokie, tuhature na utuohere mehia maitu, ni undu wa gitio kia ritwa riaku kiumbe. Icokia: ndatuherithagia ta uria twagiriire ni kuherithio. Reke mucayo wa aria mohetwo ukinye matu-ini maku, na wohorithie na hinya waku aria matuiriirwo kuragwo. Icokia: ndatuherithagia ta uria twagiriire ni kuherithio. Na ithui andu aku, o ithui ng'ondu cia ruriri rwaku, tuture tugucokagiria ngatho nginya tene na tene, na tukugocaga hingo ciothe. Icokia: ndatuherithagia ta uria twagiriire ni kuherithio. Rwimbo rwa Injili. Ciugo ciaku Ngai nicio roho na muoyo, we wina ndeto iria iheanaga muoyo wa tene na tene. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Luka 6:36 nginya 38. Yesu akira arutwo ake atiri: iguanagirai tha o ta uria ithe wanyu aiguanagira tha. Mutikanatuanagire, na inyuĩ mũtirĩtuagĩrwo nĩ Ngai. Mũtigekũanagĩre, na inyuĩ Ngai ndarĩmwĩkũagĩra. Ohanagĩrai, na inyuĩ Ngai nĩarĩmuohagĩra. Heanagai, na inyuĩ Ngai nĩarĩmũheaga. Iheo iria mũrĩheagwo irĩkoragwo irĩ nyingĩ, iriũmbagĩrĩrwo moko-inĩ manyu, o nginya imwe igaitĩka thĩ. Gĩthimi kĩrĩa mũrĩthimanagĩra nakĩo, no kĩo ona inyuĩ mũrĩthimagĩrwo nakĩo. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũnabii Danieli aragatha Mwathani nĩ ũndũ wa tha na wohanĩri wake kũrĩ Aisiraeli. Ona matarĩ agĩrĩru, Ngai nĩamoheire.
ona ithuĩ Ngai no atuohagĩra, na nĩ ũndũ wa tha na kuoherwo kũrĩa twamũkĩrĩte ciĩta kĩheo, Yesu atũria ona ithuĩ tũiguanĩre tha na tũrekanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ũtana ũgakiuma ngoro-inĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia ũrogĩtuĩka wa kũiguanĩra tha na kũrekanĩra, ũtegũthuna guoko kana gwĩthũnũra. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.